ambite kumbanya mucio na agisigeria he Adamu nigetha cihe maritwa ogwo imoyoka edaihure akaiga ino ni jirafu ikahituka yoke geduku matari akaiga iyo no kanjogu ikahituka yoke githa kogwo ina matwato hari akoiga ni ngari ikahituka kiri agitahitukire maizo make no awa wake arume othe mena mitwe miega wona kimama kimataki ahituka ogwo ri ya ni musogu ahituka sibwo hituke wona kingi kira ihugwo kirathi ugwo gicagicarite ri iyo ni njirafu ni thie wona kari kareza karieta kena tonyire iyo nayo ni ngari ni mahua ma ngari ugahuruka okwa awa wa wahuruka kwa awa waku we muturire ni gutura wega na inyuĩ atumia ni ndamuthaitha ndamuthaitha kindu kimwe arume tutahota kanaga nakio ni gucindana na mutumia mudurume wothe ombitwo atiriri na muthikiriria atumia arume twaikaraga na ngai mutano ithui ni twamite wikaragia na ngai mutari na mutumi arume ni mari maundu meri very important mundu abathie kumenya twaikaraga na ngai na nya ito icio ciari uguo muthuri guo no atuike nyamu anytime na acoke ahane ngai anytime kuringana na uria nawe uramuka he undu ungimuka wone ni aruta unyamu agwike bicanga ta nyamu yageza no ninge he undu ungiuka wone tari twahikirio ni Jesu Kristo mucii nayo niyo undu umwe ngai oigite is humble yourself therefore amen winyihie muno moko inini make maria mari na hinya amen nake ni arikuyaga na iguru amen mundu ume wothe angiona mutumia munyihia utaramunegenia utaramuikiria ciugo utari na uru tuthi atukimoyaga na iguru tukimathakaragia ota Jehova hondu mundu ume tari hoti wa kukinyiriria mutumia withithi ni kuya tuyaga na iguru nuna ke mundu ume tahotanaga na kindu kia isete sturu kamama kange haisa sturu iguru karagie niko kasigazika Jehova wanyonyi ni tukuguithia nginya sturu iyo tigako nginya sturu iyo na kiria gitumaga tuma matumwe haha gutiri mundu ikanako ni tondu ni gathabai karugongo ni gathakai tigakize kagizepa ungigua gua mama ugua gue unyihie unyihie ciugo twatumia ni tumui inyuothe mutumia uria utari mwaria muno aragia ciugo ngiri inyanya pade na magana mana nocio ciaba riu nawe muthino makogie na hakiri umenye thiini wa ngiri inyanya tariu niwe wakwa ngai nimuga ni mwarimu niikorwo ndi handu hega muno ni mwarimu athie thukuru ngamenya kuu ni ekuri na ta ithatu ingiri cukuru kirathi niekumina ngiri ta ici oimakuo ona oka ngamutwara kanitha tukahoya mathaa meri ingi ithatu igathira ngatigirwo ngiri ici igiri twainuka riu kiharirya na ngiri igiri ciakwa ngaheo wana na ubuthi ngerwa ngahe mbia ngatia mwarimu ngi atia thikagiriria aya niheagwo ndeto ni we muthe we tondu hanini niĩ ndina miaka makiria 25 kuma ndahikania na niĩ ndirĩ ndarĩkia rũgano rwakwa rũmwe ngĩrĩkia rwakwa rũmwe ũyũ haha ndirĩ ndarĩkio na rũmwe tondu we ahe rũgano thikagĩrĩria ta mathaa meri nani stop njoya ndarĩkia ngĩtua kuga hakwa rĩ ngĩaria ndagĩka igĩrĩ rĩrĩa kanjĩra tambũtige ndahe ndaririkana heo ndaririkana ngamwĩra yesu nĩ kĩndĩkia warega njuge nĩ ngũriganĩrwo oerera mathaa mangĩ we nĩ tũgakoma rĩu mũthuri wothe mũgĩ ekaga ũũ ũkĩinũka ta nĩ wona ũyũ nĩ ũgwĩra mwarimũ wahaĩ niĩ amũmũrie tondũ haha nda niĩ gwakwa tarĩu ngĩinũka ningaringe mũrango wona niĩ tũigania na ũyũ mũmĩrũ wakwa nĩ kĩu ndaringaringa mũrango ndaikĩra okahingũra nyũmba gwakwa mũndũ wothe no mũhaka arũga mũndũ wo nĩwo manjagia mũndũ wothe akarũgama marũgama nona ta mũtumia ta ũrĩa ndingĩenda nĩ ũrĩa araiga niĩ ndingĩenda ngurubu ta ĩyo ĩtakĩrũgama we nĩkĩo itakũhikirie wethiĩ we nĩ mwona kũmenya kana nĩ ũrĩ mũthuri rĩu rĩ ũguo waria rĩ mũno kũingate rĩu rĩ marũgama ngahoithia mahoya ndahoithia mahoya ngagĩthiĩ na no mũhaka niĩ nyumwo thutha ngĩthiĩ gũikara thĩ nyumwo thutha tothiĩ angĩrekagia indo okorwo nyuma na igoti ngaruta ngarĩrekia niĩ ndingĩnengera mũndũ ngarekia no rĩngĩhutia thĩ he mũndũ kũraranja
ogo ni aguzo kire ni tikakinyezi aguzo kire na ruwa muno tono jike giko ni akari hoya daikarazi no muhaka daikarazi hau akorwo na atwa gutuma mundu muni agire mai ucio ngini agire tari ucio ngini agire sai ni matengereta ku uguo ri ukona ni joite moko na iguru. Thank you Jehovah. Oh, niguo wendaga arume tuturage gukuthi otoria na bi oturaga na atumia ariothe mekuhana uguo hau kai muthuri ta koima ai egutura hau no riu na wazuri amwe awana muno haha mahota guthie mere mutumia kuma riu haha uruga magi uguo kweli tiga ufuzi uri oyo nani ni nani ndiri ndaino kamucie ndi moko mathe maruga mahe kindu majaura leo waino kana gazeti ya people no kuruga mana ni yako heyo tiga ufuzi ino kana kindu nawe unge aurwo e mundu akona fata wa ukiruga wa ukiruga maruga maitohoe.